Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah mwiri, taruta
Firauni Yehova mwirire rekia ruthaju tugituika nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irũkĩmenyai ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igai gũtuĩka irũkĩmenyai ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu wathaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya kĩrĩa kĩohete airĩtu aya kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ nĩtwamakiria nĩtwamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguĩra tha uroturirikana na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. we Ngai mũtheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai mũnene ndagũthathaia mũno nĩ ũgoka tũthathaie Ngai twagũthathaia na gũgwĩtigĩra tũgĩgũthaithaga turume kareriri tũririkane no tũiguĩre tha twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki twathaitha tha ciaku twathaitha ũtugi waku. ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai twoiga nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ matane aingĩ na angĩ maroria itangĩrĩ ho. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. Wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ. Na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba. No wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire.
ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũyũ ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na wa ũguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku, we wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku. Ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ. Mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ. Rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo. No we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matu nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani.
ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ mwathani, nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ a kũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ohora andũ aku, theria andũ aku, Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai, na nĩwe mwene cio. Na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe. To nĩ rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua-tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, rũa mbara ciothe nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you.
Mwathani arogocwo muno. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ni wega ni tondu wa mahoya macio tuguthikagiriria na ni wega ni tondu wa mahoya macio twanyitanira namo. Njitagwo Bishop John Githiri na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura na kunyamura. Ngamenya ndi mundu mwihia, ndi mundu utari mwagiriru maitho-ini ma Ngai, ndi mundu utangikenia Ngai. No ni tondu wa guthambio ni thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba-inĩ, ngathie ngĩheraga mehia rucini na ranji na hwaĩ-inĩ mathaa mothe, ndagĩka yothe, ni tondu wa ũtugi wa Ngai. Ngai witu amũrathime muno muno ariũ na arĩ ithe witu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nigetha tuthie na mbere na ũtugi ũrĩa Ngai witu atũtugĩte naguo, tuthie na mbere na hinya ũrĩa Ngai witu atũhete, na rĩu twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe nigetha twambĩrĩrie ũtungata. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ tondu wa mahinda maya watwĩhokera. Nĩ wega nĩ tondu wa ũtugi waku, ona nĩ wega nĩ tondu wa ũtungata ũrĩa ũgũthiaga na mbere. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ndagũthaitha Ngai thambia there. Ndagũthaitha njohera mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. Ririkana njiarĩirwo thĩ ĩno. Ririkana ngũrĩire mehia-inĩ. Ririkana ngũrĩire mawaganu-inĩ. Nĩ hinya waku tu ũhotithagia gũikara ithaa rĩmwe ndĩ kiugo-inĩ gĩaku. Ndekera Ngai nĩ tondu nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrekere nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya. Tũngiuga tũrĩ athingu no tũkorirwo tũkĩhenania. Tũngiuga tũrĩ atheru no tũkorirwo tũkĩhenania. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ kiumia gĩkĩ. Jehova twarana hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie gũthira
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno muno ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene na nĩ arĩ hinya mũnene, na Ngai witũ nĩ atũthambĩtie na agatũtheria na agatũririkana tu. Ti kwagĩrĩra gũtũmĩte tũkorwo twĩho, ona ti kwagĩrĩra gũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo, no nĩ hinya no tugi wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũnyũrũrĩtio nĩ thĩ, Ngai ũyũ ũnyũrũrĩtio nĩ athamaki, Ngai ũyũ ũnyũrũrĩtio nĩ andũ arĩa marĩ igweta, Ngai ũyũ ũtarendekana kũiguĩka nĩ andũ amwe na amwe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ Ngai mũtũũra muoyo, na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ atũmire mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha atũhonokie. Ũguo nĩ tũhonokagio na thakame ya Jesu Kristo. Tũtirĩ na mabata na maũndũ marĩa andũ menamo, ikara na maũndũ maku, no ithuĩ nĩ tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maũndũ maku marĩa wĩnamo matiratũteithia, ciama ciaku iria wĩnacio itiratũteithia, ũtonga waku ũrĩa wĩnaguo ndũratũteithia, ũtonga wakwa ndũrĩ handũ ũngĩgũtwara, ũtonga waku ndũrĩ handũ ũngĩgũtwara, tondũ ndwĩgiria ũthiĩ kaburi-inĩ. Tũgetĩkia thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ, na tũgetĩkia hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgwĩtĩkia tiga we. Thĩ nĩ ĩrũrĩte mũno, waganu nĩ mũingĩ, no Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa maramũkaĩra na mana roho. Mũthenya wa Sunday nĩ twatindirie wega, ndathomire kũrĩa njatha-inĩ, nake Reverend Lecho agĩthoma kũrĩa 44, na Ngai witũ amũrathime. Last week yothe tũtiahotire gũkorwo na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. He ng'endo ithiagwo, mũndũ akaga kwenda maũndũ maingĩ, ũkona ndũkwenda gũkorwo wĩ mũnogu, ndũkwenda gũkorwo wĩna meciria nĩ ngũkĩra kĩroko njĩkĩona nona, ũkwenda tuo kũhurũka meciria nĩgetha ũhote kumagara. Elija akĩario nake nĩ Ngai, akĩrwo nĩ ihinda rĩa kũrĩa Elija, na kwarĩ o hĩndĩ ĩtakoragwo ya kũrĩa kana kũnyua. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Sunday nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 59. Nĩ njũĩ kĩhunjio kĩu gĩakwa editing nĩ gĩgwĩkĩrwo, nĩ ndoigĩte gĩkĩrwo gĩtarĩ edited, but nĩ ndonire gĩtingĩũka wega. Na tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩgĩa na mahoya ũrĩa roho wa Ngai witũ atũteithirie, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ihoya rĩrĩ niĩ nawe. Nĩ twahoire tũrongoreirie bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩkuo tũrĩ, o hamwe na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mũririkane ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ wanyu. Nĩ njũĩ niĩ ndiarĩ live, no Reverend Lecho nĩ arĩ live, na ngĩaria mĩgambo ĩrĩa ndĩrenda gũcokera haha, ndeithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Tũgĩthaitha Ngai mũno, na nĩ ũkũhingũka maitho wone, nĩ ũkũhingũka matũ ũigue, tondũ nĩ twagĩire na mahoya special ma ciana, na tũkĩmenya nĩ rũciũ rwa ciana citũ rũthũkagio nĩ Saitani. Rĩrĩa kwagĩa mĩgomo bũrũri-inĩ,
riria kwagia thina bururi-ini rucio rwa ciana citu rutikoragwo ho. Ngira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai aria twari nao turiragira indo citu, turiragira manyumba maitu, turiragira ngari citu, nicio tugaga igitirwo. No ngira andu nitugucenjia ona mawira makigitagirwo matikae guthuka ni tondu wa migomo, biashara ikigitagirwo, turirikane rucio rwa ciana citu ona ruo ni ruragomerwo. Ngai ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. He hindi ciana citu iria ikarire mucii na iraikara kahinda karaihu muno, angi maraga guthii na mbere na makiaga guthii na mbere na mathomo tondu matuika athuri, angi ni matuika atumia, na angi ni maga mwihoko ni tondu wa murimu. Njira kanitha wa Ngai ni wega tuthaithe Ngai na twitikie Ngai na turore undu uyu uroka wihithite wa guthukia rucio rwa ciana citu. Ngimera ciana ni igomeirwo na njira nyingi na ni ihititwo na miena yothe. Mwana wa kahii ni ahititwo na miena yothe, mwana wa kairitu ni ahititwo na miena yothe. Na riria angiagithio ugi wa githomo, riria angiagithio uhoti wa githomo, niwe gukorwo mutego-ini wa kuingira ihiko-ini cia rume kwa rume, niwe gukorwo mutego-ini wa kuingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia. Tugigithaitha Ngai athondeke rucio rwa ciana citu na tugithoma kiugo githiini wa Isaia 59 na ni kiugo twanathoma haha uguo ona ni ndironire kurio hindi kiracokeretwo na nigucokera o ringi nigetha hihi Ngai witu etikire gutuigua na gututhikiriria. We urona migomo ya wathani, we urona migomo ya mawabici, no ni ndarorire ngiona ciana citu nicio irathukirio future yacio. Rumena rutingiaka bururi, uthu ndungiaka bururi, uiru ndungiaka bururi, kwirihiria na wandike maundu macio ndirakwira, kwirihiria gutingiaka bururi. Bururi wathagwo ni thayu na gikeno na uiguano. Kwigutha githuri gwaku gutingiaka bururi, kwaga kwinyihia gwaku gutingiaka bururi, na hari kindu kingi gitakaga bururi. Ndire ndaigua kuma kiambiriria riria thomete maandiko, handu ndathoma ngeigua muthamaki utari na ugi, njiguaga muthamaki mugi, muthamaki uciagiathana uguo ugi wa gwathana ni urekagiririo ni Ngai. Ngai witu aromurathima ariu na arithe witu, na Ngai witu aromuririkana. Nigucokera kiugo giki oro hindi ingi na turi riu mahoini ma rucini na ngwire riri ti ihinda ria gukoma, na nindirerire andu handu ndirarira migomo eno ikuo ti ya kawaida, ni imwe yeria irathitwo ni Biblia tondu ni maundu mothe ndakwirire njokaga kiugo-ini kia Ngai kiugite atia uhoro wa ihinda ta riri. Maandiko moigite ni gugakorwo na mbugiririo na ni ndimuthomeire maandiko macio. Mbugiririo yumite miena yothe na yumaga ruhuho. Wathii mwena wa ithwiro ni mbugiririo, wathii mwena wako ni mbugiririo. Andu magiciria ni migomo ya utongoria, ni migomo imwe yeria irathitwo ni maandiko na ni kiugo kia Ngai. Kiria tutarenda guthoma twina uguta wakio
na kiria tutarenda gutaukwo nikio. Ni kwiritwo ndurire ni igokirira iria ingi, uthamaki ni ugokanirira, na maundu mothe maria marekika ukionaga menya ni urathi urahinga. Menya ni kiugo kia Ngai kirahinga. Ndukegwatie mutu, ndukegwatie cumbi, ndukegwatie cukari, ndukaigirire thaburia kigenyo kana muiko, ni urathi wa Ngai urahinga. Ariithi Ngai ni ateithie ariithi ndiri umwe, tondu ni twanangite kigongona kia Ngai. Ni tuthahitie kigongona kia Ngai. Ngai ni atwehereire na tukomerwo ni uthio wa Ngai. Kigongona kiria gietigiritwo na kiria kiaheagwo gitio, no ririkana tene wewe munyinyi mwaingiraga compound ya kanitha mukona nginya na mutibatie guthakira banya hau guthikanirwo na nginya na kihi kirahurira bira kanitha kiwanja-ini gia kanitha. No umuthi uyu kwerekeirio irumi, twerekeirio njino, Ngai agathama igongona-ini iria tungikorwo tukimuthaithira. Uguo Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu, na Ngai witu arohotanira bururi uyu, tondu niguo turi na gutiri kundu kungi tuguthie. Ngai witu arohe atongoria aitu othe tha cia bururi. Bururi uyu ni munene kungira, ni munene gugukira. Bururi uyu wina athuri a ndigwa, wina atumia a ndigwa, wina ciana cia ngoriai, na bururi uyu wi guoko-ini kwa Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani witu amurathime ari na ithe witu. Twi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na turaria thayo na gikeno. Ona ira ni kuhingicika ndirahingicikire ndi kuingira, ndirenda kuingira githaa gia thaa 7, no ndirarikitie operation iria ndirari thiini wayo. Na tondu Ngai niwe wathaga makinya maitu, Ngai niwe wathaga miri ino itu, Ngai niwe wathaga meciria maitu, ugakiiganira tu na ugakiuga Ngai ni Ngai, na haria ndirarikiriria wega. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Isaia 59 atiriri, guoko kwa Jehova ti kuoju, gugatuika ati gutingihota kuhonokania, ona kana gutu gwake gukagia njika, gugatuika ati gutingihota kuigua. Guoko kwa Jehova ariu na ari ithe witu ni gukuhonokia andu aria mari ake. Guoko kwa Jehova ti kuoju, guoko kwa Jehova ni kuri uhoti, na guku guoko nikuo gukuhonokia bururi uyu wa Kenya. Guku guoko nikuo gukuhonokia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria turi thiini wa bururi, na guku guoko nokuo gukuhonokia andu aria marithi aria mendete Ngai. Ndirenda gukwira guoko guku ni kuri uhoti wakuo, guoko guku ni kuri hinya wakuo, guoko guku ni kuruaga mbara na gukahotana. Guoko kwa Jehova ti kuoju, gugatuika ati gutingihota kuhonokania. Guku guoko ni gukuhonokia ruciaro rwitu, guku guoko ni gukuhonokia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Guku guoko ni twathaithire Ngai muno na no tuguthie na guthaitha Ngai muno, tumwire nikuo twarekereria kurute wira thiini wa bururi wa Kenya. Guoko guku ni gukuhonokia andu a Ngai.
guoko guku ni gukuhonokia andu aria thingu na aria megukaira Ngai na manaroho. Guoko guku ti kuonju ariu na ari a ithe witu, ni kumuririkania tondu horo uyu wa Isaia 59 ndawaritie date cieho cia hau kabere. Ngimwira tuhoe Ngai guoko guku gwake kuhonokie bururi. Ngimwira tuhoe Ngai guoko guku gwake kuririkania andu aria mari ake. Guoko guku niguo gukuhonokia, guoko guku nikuo gukuhonokia, guoko guku ni kuri hinya na ni kuri uhoti, na guoko guku ni kuri uhotani mwingi. Mwathani arotuiguirira tha. Ririkana ni mandiko ma Ngai maria turumagirira ithui, ni kiugo kia Ngai kiria githeru turumagirira, kiromiriria meciria maku, kiromiriria ngoro yaku, na kiromiriria mu Kenya uri thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari bururi-ini wa nanja, ati guoko kwa Jehova ti kuonju gugatuika ati gutingihota kuhonokania, ona kana gutu gwake gukagia njika gugatuika ati gutingihota kuigua. No niki gikugiria tuhonokio ni guoko guku? Niki gikugiria guoko guku gukorwo kuri iguru ritu? Ni mawaganu maitu, ni mehia maitu, ni urimu witu, ni wonje witu wa miri, tondu miri itu ni onjirio ni mawaganu. Utaganite ndukenaga, utaitite thakame ndukenaga. Waganu niguo ukugiria guoko kwa Jehova gukorwo gugituhonokia. Uragani niguo ukugiria guoko kwa Jehova gukorwo gugituhonokia. Uiti wa thakame itari undu wikite, uiti wa thakame ni tondu wa hinya wa utonga waku na igweta riaku na ngumo yaku ureheria thi, ureheria bururi, wiheirie Ngai ona ukeheria kirindi. Riu guoko kwa Ngai gutieruta wira iguru ritu ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ni ithui tutharanitie, ni ithui twikite maundu me magigi, ni ithui tumite njira-ini cia Ngai. Guoko kwa Jehova ona guoka gutukua kindayaya gukaga haria kungitunyitira ni tondu wa guthaha. Ngai witu aronjiguirira tha na kuiguirire tha, na Ngai witu andekere na kurekere, na rekere ciana citu, na rekere andu aitu, na rekere bururi witu, nigetha guoko gwake gukorwo kwi wira-ini iguru ritu. Ngai witu aromurathima ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Mandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya keri, no riri mawaganu manyu nimo mamwamuranitie makamutigithania na Ngai wanyu. Ni kiugo kia Ngai, ni kiugo kia Ngai, ni mugambo wori uri hinya kugerera kiugo-ini giake githeru. Ti nie, na nie ni kuhunjia ndirahunjia, ni kurutana ndirarutana. Ndikwenda kuga ni gutumwo ndumitwo, ndikwenda kuga ni kuonio ndironirio, ndikwenda kuga ni gwathwo ndathwo. Ni kiugo turathoma, tuteithĩtio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No rĩrĩ mawaganu manyu nimo mamwamũranĩtie makamutigithania na Ngai wanyu.
kururira hau na wandike kiugo kiu meciria-inĩ maku, wandike kiugo kiu ngoro-inĩ yaku, wikire kiugo kiu rurimi-inĩ rwaku. Waganu wakwa niguo ratũma bũrũri witũ wagage. Waganu wakwa niguo ratũma bũrũri witũ ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Waganu wakwa niguo ratũma bũrũri witũ ũnyarirĩke. Ũragani ũrĩa njũraganaga, ũiti wa thakame ũrĩa njitanaga ihiko-inĩ cia arũme iria ndĩ thĩinĩ wacio, waganu ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ũmaraya na ũtheri ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, nĩguo ratũma guoko kwa Ngai kwehere igũrũ ritũ. Nĩguo ratũma guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti kwehere igũrũ ritũ. Guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika, gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota gũtũigua. No kwage gũtũigua nĩ tondũ wa mawaganu maitũ marĩa matũtigithũkanĩtie na Ngai. Tũkayagĩra Ngai witũ ndagĩka ya mũico, tũthaithaga Ngai witũ ndagĩka ya mũico. Nĩ kũrabatara kũhanda mahoya ta ũrĩa mũhandaga irio kwanyu mĩgũnda. Nĩ kũrabatarania stoko ya mahoya ta ũrĩa waneigĩra na wanehithĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kũrabatarania tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ mawaganu maitũ nĩmo matwamũranĩtie magatũtigithũkania na Ngai witũ. No menya ndungata ĩno ya Ngai Isaia akĩandĩka kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩoigĩte matũ ma Jehova matirĩ na njika. Matũ ma Ngai matirĩ njika. Ũguo wa mũhoya ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainĩ nĩ aroiga atĩ wa mũhoya ũgwatĩirie Ngai ũyũ nĩ egũkũigua. Wa mũhoya ũgwatĩirie Ngai ũyũ nĩ egũgũthikĩrĩria. Wa mũhoya ũgwatĩirie na wĩkinyĩte na ũtarĩ mawaganu-inĩ na ũtekũhoya ndagĩka ya mũico rĩrĩa ũnyitĩkanire, Ngai ũyũ nĩ egũgũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ Ngai. Urona nginya ona arĩa mehiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme manyitĩkana na mamenyeka maroigwo mahoerwo. No iyo matanyitĩkanĩte monaga marĩ o ngũkũ-inĩ, monaga marĩ o ũhoti-inĩ, monaga marĩ o hinya-inĩ. Iyo matiabataraga mahoya, no ũmũthĩ nĩ marabatara mahoya. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ kũhoerwo akũigue? Kai wona Ngai ebata rĩrĩa waingĩra ruo-inĩ? Kai wona Ngai ebata rĩrĩa waingĩra thĩna-inĩ? Kai wona Ngai ebata rĩrĩa wanyitwo nĩ guoko kũrĩa kũrĩ hinya? Githĩ ti ihinda rĩa Ngai kũng'aũrania na kũrutũrũra kĩrĩa kĩũru? Ngai ũcio ũrathirĩkaria ũkĩingĩra hiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme kana hiko-inĩ cia atumia gwa atumia, kana ũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nowe Ngai ũrĩa ũroka gũtwĩra tũkũhoere. Na nĩwe wanyararaga mbere ĩyo ũrarĩ na hinya. Ngai ũyũ ndanyũrũragio ariũ na arĩ ithe witũ. Baranaba ndahonokirio tondũ arĩ kĩmaramari. Ndataũkirwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndataũkirwo nĩ hinya na ũhoti wa mũndũ ũrĩa ũhorwo ithenya rĩake. Ndataũkirwo oige nĩ njũĩ ndohorwo ithenya rĩaku nĩgetha wohwo na ũragwo. Mwathani ũyũ ndirikana, no kandirikana wacoka. No mũici ũrĩa wataũkirwo mũtharaba-inĩ oigire nĩ njũĩ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Niĩ njoheirwo mehia makwa
nyambeirwo uici wakwa, nyambeirwo waganu wakwa, no nĩ nderira nĩ ũkandirikana wacoka. Jesu agĩtumũra kanua akĩmwĩra ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Ũguo nĩ kumbũra na kanua, na ti kumbũra uge nĩ ng'ania, uga nĩ njitĩte thakame, nĩ njũraganĩte, nĩ ngoretwo hiko-inĩ cia rũme kwa rũme, niĩ nĩ njaganĩte, nĩ njĩhĩtie Ngai. Ũkiuga ũhoerwo tiga kũhoerwo mahoya mohinga, na tondũ ahunjia twamũkagĩra arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ ũhoti. Amũkĩrai, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaranyũrũrio, Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, Ngai ũrathamaka mũthenya na ũtukũ na ndaranoga. Thutha wa mũici kũhera akiuga, niĩ njoheirwo mehia marĩa me makwa, nyambĩirwo ũici wakwa, nyambĩirwo waganu wakwa, ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte. Nake wa kĩnyũrũri no anyũrũragia Jesu mũtharaba-inĩ. Oragani arĩa mekuo nĩ akĩnyũrũria kũnyũrũria Ngai. Ahoi mĩhianano arĩa mekuo nĩ arĩa mekuo a kũnyũrũria Ngai. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Mũtigĩtũhoere. Andũ aitũ ndamũthaitha mũtũhoere. Nĩ kĩnyũrũri. Abohere mehia na mawaganu maku na uge nĩ njĩkĩte ũũ ndĩgĩthire wa nding'ũri. Nĩ njĩkĩte ũndũ ũyũ na ũyũ. Nĩ njitĩte thakame. Nĩ njũragĩte airĩtu. Nĩ njũragĩte atumia. Nĩ njũragĩte anake. Niĩ ndĩrahũthĩra mbeca ciakwa kũingĩria anake ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ũhere mawĩhia ta macio. No ti kuga gĩtũhoe, nĩ kĩnyũrũri kĩa mũtharaba. Ũnyũrũrie biũ no ũgũtigĩrĩra nĩ wahĩnja meciria. Ũgũtigĩrĩra nĩ waikio mwaki-inĩ. Na andũ makoiga nĩ tũgũgĩkũhoera. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ guoko no kũhote kũhonokia niĩ ndirĩ mwega, no kũhote gũkũhonokia we ndũrĩ mwega. No rekei twehere kĩnyũrũri-inĩ kĩa mahoya gĩa kũhoyanĩra kĩrĩa Jesu anyũrũririo nginya ndagĩka ya mũico nĩ mũici ũrĩa mambanĩirio nake, ũmwe mwena wa ũmotho na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Matũ make matikwaga gũtũigua nĩ tondũ matirĩ njika, no nĩwona twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, no ithuĩ tũthiaga kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ tũkoiga nĩ ng'ania. Nĩ ng'ania ũranĩkurutire. Akĩrĩ kuarĩ thĩiniĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũtige kuga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Nduge nĩ niĩ ndikuo thĩiniĩ, nĩ niĩ ndĩretwarire. Ona tũtige kũruta ũira wa ũhinga, niĩ ona ndiũĩ ũrĩa gwathire, niĩ ndekorire kuo. Ndũkũiguo tondũ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũri kĩa mũtharaba. Mũtharaba ndũragũthaitha ũkũhonokie, no we wagũthaitha nĩ ũgũkũigua. Na wĩrĩ ndĩ mũno, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no njigũ mũtharaba-inĩ. No ũyũ nĩ Ngai ũtanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika, gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. Guoko kwa Ngai wa igũrũ nĩ kũiguaga, gũtũ kwa Ngai wa igũrũ nĩ kũiguaga. Guoko kwa Ngai wa igũrũ nĩ kũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai wa igũrũ nĩ kũhonokanagia. Gũtũ kwa Ngai wa matu-inĩ matũ make matirĩ njika nĩ atũiguaga.
no nĩ tuimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twetĩkĩra kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ciana ici gũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Mwathani tũririkane, Ngai tũhotanĩre, Ngai tũririkane. Waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano. Tene tuoĩ kuoraganagwo nĩ mĩici ĩgĩkũhũra ngeta. Ndamwĩrire kĩgongona nĩ gĩa thata na nĩ gĩa thaha, na gũtirĩ wĩra ũtekũrutĩrwo kĩgongona-inĩ, na arĩa me igongona-inĩ nĩ iheo mahetwo, cirĩ cia ũini, cirĩ cia gũthathaiya Ngai, cirĩ cia ũrutani, irĩ cia ũhunjia. Ngĩmwĩra Saitani nĩ athahĩtie kĩgongona. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũririkane. Mwera kĩgongona nĩ kĩagarũrwo na gĩ katika hali ya utawala wa Shetani. Rĩu andũ arĩa maroragana ti aici a ngari, ona ti aici a mĩcinga. Andũ arĩa me mawaganu-inĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo wĩra wa Ngai, ithuĩ twĩhĩkĩirwo tungata. Ngai aroririkana kĩgongona gĩake. Ngai aratũiguĩrĩra tha. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩthahu. No rĩrĩ, thĩinĩ wa Isaia 59 kamũra-inĩ ga kerĩ, mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake akarega kũmũigua. Mehia makwa nĩmo matũmĩte wage kũnjigua Ngai. Waganu wakwa nĩguo tũmĩte ũrekererie gĩkuũ igũrũ rĩakwa. Ndagũthaitha ũnjigue. Waganu wa mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩguo tũmĩte ũtũhithie ũthiũ waku. Waganu witũ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo tũmĩte tũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ngai tũririkane tũrĩ bũrũri wa Kenya. Ngai tũririkane tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai ririkana athuri bũrũri-inĩ ũyũ, ririkana atumia bũrũri-inĩ ũyũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi bũrũri-inĩ ũyũ. Mehia maitũ nĩmo matũmĩte ũtũhithie ũthiũ waku. Mehia makwa nĩmo matũmĩte bũrũri ũyũ ũgerere harĩa ũragerera. Mehia makwa nĩmo matũmĩte athuri aya manyarirĩke, atumia aya manyarirĩke, anake aya manyarirĩke ona ciana nyinyi. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu, na nĩ twahera Mwathani. Nĩ twahera. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo, na mangĩ nĩ mekwario na nĩ mekugwo, no andũ rĩ matiĩnyita tiga mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho. No matikwaga kwario maikare rĩera-inĩ nĩgetha kũmenyekane ũrĩa Ngai witũ aroiga. Nĩ mwĩto wĩna ruo, na mwĩto ũtarĩ na ũhinga, na mwĩto ũtarĩ wa gwetha sympathy. Tondũ anabii rĩu nĩ sympathy tũretha, tũmenye nĩ ũrarathira mũno na nĩ ũkũiguo mũno. Ona maithori mangĩ tũraita nĩ mohinga, Ngai ũronjehereria maithori mohinga. Ngai ũronjehereria mĩario ya gwetha sympathy kũrĩ andũ aya. Ngai arokũhe ũgĩ na akũhe ũtaũku. Kiriro kia mũndũ wĩna ruo na wĩra wa Ngai nĩ kũrĩ wĩra kĩrutaga. Danieli akĩrĩra mũno
maithori maikima na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ runene rwanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai tathikĩrĩria haha Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ runene rwanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onogu akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ waigua maithori marĩa Danieli aitire matũmire Ngai acenjie kĩgongona maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magwetha subscribers makwa mũthenya wa ũmũthĩ maithori marĩa ingĩita nĩ magwetha sympathy kũrĩ inyuĩ Ngai nĩ andeithie na Ngai nĩ agũteithie na kũhingũre maitho matũ ma Jehova matirĩ njika twamũhoya ariũ na arĩa ithe witũ Ngai ũyũ nĩ egũtũigua rĩu iharo nĩ kũng'eng'anĩrwo irang'eng'anĩrwo no ũraihũria kĩharo andũ marateng'era kũrĩ ũrĩa ũraihũria kĩharo no ti kũrĩ ũrĩa ũraihũria ngoro na meciria Bwana asifiwe sana maandĩko ma Ngai makoiga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mũngĩkaigua rĩ na gũkũ mũtikanathiĩ mũngĩkaigua rĩ kĩrĩma igũrũ mũtikanambate rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu macindano marĩa mekuo ti ma ngari ti ma mĩgũnda ti ma kanitha nĩ mũrĩa kũihũria kĩharo
no wina subscribers aigi ario na reide witu ni murata uku ni muraigua. Bwana asifiwe sana. No wina hinya muingi gukira uria ungi anditwa Jesu Kristo mathimanire hinya ku Samueli na Jeremia ri na Paulo na aria angi akirikaniro kieru ri mathimanire hinya ku na anabii a Ngai atene. Bwana asifiwe sana. Mathimanagira icoka ku Ngai witu ni atuiguirire tha uguo kigongona gikambũrwo kahũra na andũ matimenye. Ngĩmwĩra andũ maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona wĩra wa Ngai nĩ ũgarũrirwo, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgarũrirwo. Ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona na matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Haido ciaku muthenya barigici ume tarĩ munĩko kũrĩ ũthame thĩinĩ wa andũ aya. Ngĩaria ũhoro wa Perigamo, ngĩaria ũhoro wa Thuatira, na ngiuga kĩgongona nĩ kĩegwatĩirwo. Nĩkĩo nginya no mũthĩ ũyũ ona kũngiuma ũru tũtingĩona gwa kũrĩra igongona-inĩ tondũ kũu nĩkuo ndaimono itwetereire. Rĩrĩa ũru wanoneka Isiraeli magateng'era kĩgongona-inĩ mathiaga makanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ũru ũcio ũgathira. Ũtuĩrĩirwo gũthira wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ũkaririkanwo nĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ Isiraeli gĩateng'eraga gĩgathiĩ gĩkanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩkĩo tũthahĩtie. He mũtumia wainire rwĩmbo na nĩ ndarũgwetire kũrĩa Sunday. Hau hamũre no mathiĩ mwenjaga, hau hamũre no na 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 na. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane. No ririkane matũ ma Jehova nĩ megũkũigua, no megũkũigua wetĩkĩra kumbũra ũrĩa kũrĩ, wetĩkĩra kuga nĩ niĩ gĩthire wa nding'ũri na wa ithĩra njĩkĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ njĩkĩte ũguo, nĩ niĩ Loisi Ndamaio njĩkĩte ũguo, nĩ niĩ Sarah Njoroge njĩkĩte ũguo. Mũtikĩhoere nĩgetha cira ũyũ ũgĩthire, mũtikĩhoere nĩgetha thoni ici cinjeherere. Nĩ niĩ njĩkĩte ũguo. Nĩ weheragĩrio mehia na igũrũ nĩ rĩgũkũigua. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 59, njokere rĩngĩ kamũraini ka mbere na ga kerĩ atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. No rĩrĩ, haha ũthikĩrĩrie, nĩ waigua guoko kwa Jehova ti kuonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania. Bwana asifiwe sana. Ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota gũkũigua. No rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, na hau andĩke na capital letter, no rĩrĩ, mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithie ũthiũ wake akarega kũmũigua. Ũguo nĩ waganu witũ ũtũmĩte tume njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ waganu witũ ũtũmĩte Jehova age gũtũhonokia, nĩ waganu witũ Jehova ũtũmĩte ciana citũ cingĩre mawaganu-inĩ. Waganu witũ nĩguo hingũrĩire mĩrango kũrĩ ciana, waganu witũ nĩguo hingũrĩte mĩrango kũrĩ airĩtu aitũ, kũrĩ anake aitũ, kũrĩ bũrũri. Ngai tũiguĩrĩre tha. Guoko kwa Jehova nĩ gũkũhonokia bũrũri ũyũ. Guoko kwa Ngai wa igũrũ nĩ gũkũhonokia bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa we. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai wa igũrũ.
ngai cia mihianano itire na hinya thiini wa bururi-ini uyu ngai cia uiti wa thakame ni ngai cia mihianano na ngai cia mbari itire na hinya thiini wa bururi-ini uyu ngai uria we niwe wina hinya thiini wa bururi uyu ngai uyu ni ngai na angikorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra ariũ na arĩ ithe witũ o mũndũ nĩ arũgame ithenya rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu make ndũkegũthe gĩthũri andũ erĩ nĩ mambatire hekarũ magĩthiĩ kũhoya ũmwe agĩthiĩ kanitha kuorota ũrĩa ũngĩ ũcio ũngĩ nake agĩthiĩ kanitha kũroria ũthiũ wake na igũrũ kũrĩ mwathani ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia mwathani arogocwo ngai witũ nĩ atũteithie na ngai witũ nĩ atũhotanĩre na tũmenye mawaganu maitũ nĩmo matomoranĩtie na ngai witũ e muoyo ngai witũ e muoyo niĩ ndikũrũmĩrĩra ngai cia ndĩra na ngai cia mĩhĩrĩga icio ndikũrũmĩrĩra ngai cia kĩhumo gĩakwa niĩ ndirakũria ũrũmĩrĩre ngai iria ũrenda ona nitigana naniĩ ngũrũmĩrĩra ngai ũyũ nyendete tondũ nĩ kwenda ndendire kũrũmĩrĩra ngai ũyũ wa igũrũ nĩ kwenda ndendire kũrũmĩrĩra ngai ũyũ onawe nĩ gũthura ũthurĩte kũhoya mĩhianano gũtirĩ mũndũ ũgũtwarĩte gũtirĩ mũndũ ũrakũringĩrĩria no ngai ũyũ njĩtĩkĩtie nĩ ngai bwana asifiwe sana tathikĩrĩria ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ Isaia 59 na nĩ kiugo tũthomete rĩngĩ na rĩngĩ na ndakũririkania ndakwĩra ti kwaga njagire ha gũthoma nĩ njũĩ twĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia ti kwaga njagire ha gũthoma nĩ ndũmĩrĩri ngũreheire nĩ gũka njũkire tũthomanĩre hamwe twaranĩrie tondũ maandĩko moigaga ũkanitũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira no ti gũkena ũhinga ti gũkena ũhinga na ti gũkena ũnene waku ta Naamani ũkĩenda ũthambio na maguta andũ othe makĩonaga harĩ ũmwe ũranjĩrire ndĩmũthondekere gĩthomo kĩnene oke oimbũre maũndũ ndĩramwĩra mĩtugo ta ĩyo ndirutaga thiĩ ũkoimbũre kũrĩa kũrendwo kwĩonanio ticokanĩrĩria andũ moke mona nĩ ndahera tarĩ andũ ũraherera tarĩ andũ wĩhĩtie katarĩ Ngai wa igũrũ ũhĩtĩirie acio nĩ arĩa mokaga kanitha na makĩenda kũhera marenda mamenyeke nĩ andũ othe andũ a media mwena ũyũ thirikari mwena ũyũ bishofu ikare harĩa ndikwenda ngumo ĩyo keikare wako ndũkwĩnyihĩria Ngai ũyũ tũtirĩ ngwatanĩro Bwana asifiwe sana Ngai nĩ Ngai tĩ nĩ ngwenda gũka na nĩ ngũkĩenda ũgĩthondekere gĩthomo kĩnene andũ othe mamenye nĩ ndahonoka korahonoka na program ndamwe korahonoka na program nĩ thĩna waku kũu nĩ tuoimire ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ twatigire o harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru niĩ ndirĩ ngumo ndĩrenda ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda gĩkĩ nĩ njihũrĩte gĩkĩ njikarĩire Bwana asifiwe sana kamũrĩni ga gatatũ gakoiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo moko manyu
magwatĩtio thahu nĩ thakame. Moko maya nomo mapararaga makoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, nomo marang'ea andũ, nomo maraita andũ, nomo mareka masturbation. Maya moko nĩ maandĩko atĩ nĩ gũkorwo moko manyu magwatĩtio thahu nĩ thakame, onacio ciara cianyu ikagwatio thahu nĩ ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Tũnua twanyu twarĩtie ndeto cia maheni, naruo rũrĩmĩ rwanyu rũng'ung'uaga o cia ũmaramari. Tĩ nĩ gũkorwo moko manyu magwatĩtio thahu nĩ thakame. Maya moko nĩ magwatie thahu nĩ thakame. Ngai thereria moko maya na ndikanaite thakame. Rekei tũhoyagĩre nginya moko maitũ, rekei tũhoyagĩre nginya ciĩga citũ, tondũ nĩ waigua nginya ciara cianyu ikagwatio thahu nĩ ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Ciara nĩcio ciĩkaga masturbation. Ciara nĩ kũrĩ mawĩra ma mawaganu iraruta, ti atĩ Ngai ndarona. Moko maitũ maiyũrĩte thakame, ciara citũ ciyũrĩte waganu. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũnua twanyu nĩ twarĩtie ndeto cia maheni, no thingu naruo rũrĩmĩ rwanyu rũng'ung'uaga o cia ũmaramari. Gũcokanagĩrĩrwo gũgaikarĩrwo metha teno andũ makanjia kũng'ung'uana. Nĩ tũgũteithia ng'ania nĩ witũ. Rũgama kũhorahorere, tũkũruma aya andũ, tũrĩ ahunjia tũkũmaruma, tũrĩ aini tũkũmaruma, tũkarumwo tũgekirĩra. Kĩgongona nĩ kĩagĩirwo gĩtĩo, rĩu na ti thĩna. Woi, ahunjia kũrumĩrwo kĩgongona-inĩ, nĩ ndeto cikarĩirwo thĩ metha-inĩ teno. Mũthuri ũmwe mwena ũyũ, mũtumia ũmwe mwena ũyũ, mwanake makang'ung'uana, nĩgetha rũrĩmĩ rwarie ndeto cia ũmaramari. Nĩ tũgũconora ng'ania, nĩ tũgũconora kĩgongona kĩna, nĩ tũgũconora mũthuri ng'ania. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Ndeto cia maheni nĩmĩ-inĩ citũ nĩcio irathiũrũrũka. Ngai njehereria rũrĩmĩ rwa maheni, Ngai njehereria na ũnjohere. Ngai ehereria athuri aya nĩmĩ cia maheni, ehereria atumia aya nĩmĩ cia maheni, ehereria atumia aya na athuri na anake na airĩtu mĩcemanio ya gũikara thĩ ũguo mang'ung'uane, na marang'ung'uana o cia ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ, atĩ nĩ gũkorwo moko manyu magwatĩtio thahu nĩ thakame. Moko maya Ngai oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, no nĩ magwatie thahu nĩ thakame ĩrĩa njitĩte, nĩ thakame ĩrĩa ũitĩte, nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩtwo, nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩtwo. Moko maya nĩ magwatie thahu. Ngai nĩ atũhonokerie moko maya, Ngai tũthambĩrie moko maya. Nginya ciara ici nĩ ciĩkĩte maũndũ ma waganu, Ngai nĩ arawona waganu ũcio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũhonokie, Ngai nĩ ahonokie. Tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ngai ndũkareke tũkue nduma-inĩ ĩno.
ndanirira ihinda inene ndoiga kwina nduma Ngai ututigithukanie na nduma iria ikuo ututigithukanie na uru uria wikuo ututigithukanie na mibango iria ikuo ya daimono warora tondu ni urona nginya haria ukona kuri utheri ukarigwo nduma iko warora tondu ni urona nginya haria kienda ukarigwo nduma iyo iha Ngai ndahoera ngoro yakwa thayo ndahoera meciria makwa thayo ndahoera ngoro cia thuria ya thayo ndahoera ngoro cia tumia ya thayo anake na iritu na ciana nyinyi ndamahoera thayo we Ngai wikaga maundu manene ma kwigocithia ndaguthaitha ndagika-ini no na ithaa riri na ndanirira ndoiga gutire Ngai ungi tawe na gutire Ngai ungi ungihota gutuhonokia tiga we Jehova Njire nitutururite muno mwathani nitwagagite muno Ngai no nitwamenya matu maku matire njika twakuhoya gwateirie ni ugutuigua nitwamenya guoko gwaku ti kuoju niguo gutuhonokia nduma-ini ino niguo gutuhonokia ikuo-ini ici guoko gwaku niguo gutugitira niguo gutumenyerera guoko gwaku Jehova ti kuoju gatuika ati gutingihota kuhonokania guoko gwaku Jehova ti kuoju gugagituika ati gutingihota gututeithia ni thengio Ngai wa iguru muriithi mwega ona matu maku nitwamenya matire na njika gugatuika ati gutingihota gutuigua matu maku matire njika Jehova tuthikiririe ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti tuthikiririe ni tondu wi mwihokeku Ngai witu tuthikiririe ni tondu wi mwega Ngai kigongona kiama ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu na tũkoiga tũtikũinamirĩra mĩhianano tũtikũgũrwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme kana ihiko cia atumia gwa atumia tũkararĩtie thĩ ĩno na tũgakararia thamaki arĩa marĩ kuo na tũgetĩkia we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ na nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya tũhonokie ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo no tũhonokie nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo honokia ciana citũ honokia thuri honokia atumia na anake na airĩtu ona ciana ici nyinyi ciana ici gũkũrĩra kũ Jehova mwathi wakwa ndũigue tha githĩ ndũiyũrĩtwo nĩ ũhoti githĩ ndũiyũrĩtwo nĩ hinya we wĩ Ngai matũ maku reke matũigue guthaithana gwitũ reke gũgũkinyĩrĩre Jehova no Ngai nĩ ũratwarĩria na mũgambo mũnene ũgatwĩra mawaganu maitũ nĩmo matwamũranĩtie na magatũtigithũkania nawe we Ngai witũ tũtigithũkanĩtio nawe nĩ mawaganu maitũ we Ngai witũ tũtigithũkanĩtio nawe na tũkamũranio nawe nĩ ũragani na kuna maathani maku 10 we Ngai turekere mũrĩithi mwega turekere mwene thayũ turekere mwene riri we Ngai ũthamakaga thĩ na yothe na ũgathamaka matu-inĩ thereria ngoro ĩno yakwa thereria meciria makwa theria mwĩrĩ ũyũ wakwa mũrĩithi wa ma theria ngoro cia thuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na mĩrĩ ĩno mĩtherie nĩ kuna tunĩte njĩra ciaku tũkoina maathani maku 10 nĩ ũnogetio nĩ ithuĩ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ baba ndũkae gũtũraga ndũkae gũtũnina tũiguĩrĩre tha nĩ twahera mwathani ruo rũrĩa tũgerithĩirie wĩra waku kũnyararithia tũnyararithĩtie kĩgongona nĩ ndahera
kwananga twanangite kigongona na mawaganu ni ndahera. Ngai wakwa mwathani wakwa iguatha. Ngai wakwa mwathani wakwa tithero ni mawaganu maitu nimo matumite mathina maya moneke, nimo matumite maruo maya matukinyirire. Mawaganu maitu nimo matwamũranĩtie magatũtigithũkania na Ngai ũrĩa we. Mehia maitu nimo matumite ũtũhithe ũthiũ waku, ũkarega gũtũigua Mwathani. Tithero nĩ twĩhĩtie, tithero nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ nyumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Athuri aya nĩ moimĩte njĩra-inĩ ciaku, atumia aya nĩ moimĩte njĩra-inĩ ciaku, anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Tũrekere mũrĩithi mwega, tiga kũreka nyũmĩrwo nĩ ũthiũ waku, tiga kũreka andũ aya momĩrwo nĩ ũthiũ waku, ona kĩgongona gĩkĩ ndũkareke kĩũmĩrwo nĩ ũthiũ waku. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, atĩ nĩ gũkorwo moko maitũ magwatĩtio thahu nĩ thakame. Ngai tũthambĩrie moko maya, nĩgetha twamambararia igũrũ na kũrĩ we ũkaga kuona thakame ĩrĩa tũitĩte, ũkaga kuona mawaganu marĩa twĩkĩte, no ũkana thakame ĩrĩa ya mũrũguo yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrĩithi wa arĩithi, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, hiũha Mwathani, ũke wĩgocithie na kanitha waku, wĩgocithie na andũ arĩa athingu, wĩgocithie na andũ arĩa atheru. Matukũ maya tũrĩ Mwathani, gũtiratuka kana gũgakĩa gũtaiguĩkĩte nĩ kũraganwo, na arĩa maroragana nĩ arĩa marĩ iheo-inĩ ciaku, nĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũrekere Ngai, ciara citũ nĩ ciĩhĩtie, nĩ ciĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Ciara citũ nĩ igwatĩtio thahu nĩ ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha, mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Ngai twĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twarega kũnyarirĩka meciria twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ twarega kũherithĩka twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ bũrũri witũ ũrĩa tũhete. Nĩ twarega ũthamaki wa nduma gũtawara bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ we wĩ Ngai. Ndegete ũthamaki wa nduma gũtawara bũrũri-inĩ ũyũ, reke hinya waku wonekane. Ũthamaki wa ũhinga gũtawara bũrũri-inĩ ũyũ nĩ twarega. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Guoko gwaku reke gũkorwo kũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ, guoko gwaku reke gũkorwo kũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ũhoti nĩ waku na ũthamaki, Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũhoti waku, hinya waku reke wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ndũkareke ciana nyinyi ithũkĩrio rũciũ rwacio, ndũkareke ciana nyinyi ithũkĩrio ũtũũro wacio. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twagũthaitha. Ciana ici nĩ iranangĩirwo mĩaka, nĩ iranangĩirwo mahinda, nĩ iranangĩirwo mathaa. Saitani rũciũ rwa ciana citũ ndũgũthũkia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iguatha nĩ ũndũ wa ciana nyinyi, iguatha nĩ ũndũ wa athuri arĩa akũrũ makũrĩte ũkũrũ waku makwĩhokete, iguatha nĩ ũndũ wa atumia arĩa akũrũ makũrĩte me thĩinĩ wa kiugo gĩaku, iguatha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũthingu. Ũrũe mbara citũ no tũhotanĩre. Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku reke rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Mũrĩithi wa ma, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri,
we muthamaki wa thamaki thamakira bururi uyu thamakira matura maria turi twahoya kuhithwo niwe twahoya kumenyererwo niwe tutigithukanie na moko maria maitaga thakame tutigithukanie na oragani tutigithukanie na henania tutigithukanie na moko maria magwatetio thahu ona ciara iria ciikaga maundu mategukugocithia tutigithukanie na moko ma masturbation tutigithukanie na waganu wa uiti wa thakame tutigithukanie na waganu wa umaraya na utharia tutigithukanie na waganu wa iko cia rume kwa rume na atumia gwa atumia tutireho uhoini wa mihianano tutikoinamirira ngai cia nduire ndikoinamirira ngai ya kihumo giakwa wewe ngai utacenjagia we ngai utagarurukaga we ngai uikarire gite gia tha na gia theru nidakwambararia muno Jesu kigongona kiama nidakwambararia muno mwene ugitiri nidakwenyihiria muno mwene thayo nidakwambararia muno mwene uhotani ritwa riaku rirotugira we uhotanagira andu aku ritwa riaku rirogocwo we urekagiriria thayo ngoro-ini cia andu aria makwihokete Jesu muthamaki wa thamaki thamaka we mwene hinya wa thi na uhoti no torania ni ciaku uratoririe gikura monia gutiri undu mekite ona makuraga ni ukuma kaburi-ini ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno na ndametiria ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ruria saitani atangihota gutwikania Jesu muthamaki wa thamaki tuthamakire Jesu muru wa Ngai uria we iguru muno tuiguirire tha we uyuritwo ni tha no tugi Ngai ni ndakwambararia muno ndahoya gutherio na kwamurwo niwe rikana ndi mundu uciarirwo waganu-ini na mehia-ini uciarirwo igongona-ini cia uhoi wa mihianano igongona itiganite no ni ngugutia ni tondu wa guthura na kunyamura Ngai wakwa ndetigithukanitie na kuria nduitwo na kuria njiaritwo ngetigithukania na magongona maria manarutwo maihumo ciakwa ngetigithukania na magongona maria manarutwo ma kuria ndoimire ndire magongona-ini macio mandu a family yakwa ndire magongona-ini macio mandu a gwitu mucii ndire magongona-ini macio ma ritwa riria njitagwo ndi igongona-ini ria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uyu thamakaga thi na yothe na agathamaka matu-ini kiria nyumba itu ingienda kuoha gitingioheka kiria ingienda kunina gitingithira ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno athuri ande matigithukanitie na ihumo ciao ngamatigithukania na maritwa maria metagwo ngamatheria na ngamamura ngetikia hinya wa Ngai witu uri iguru ritu utorania wa Ngai witu uri iguru ritu atumia ande matigithukanitie na maritwa maria metagwo anake na iretu ngamatigithukania na maritwa maria metagwo ngamatigithukania na magongona maihumo ciao iria cianagirira na iria ciendaga guconora mundu muthenya barigici ngathiriria thayo na gikeno ngamatheria na ngamamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twetigithukanitie na moko ma waganu na ciara cie thahu tukambararia moko maitu na iguru tugaguthaitha ututhererie moko maya tugakwira wewe wiki niwe Ngai tugakwira wewe wiki niwe muriithi mwega tugakwira wewe wiki niwe tugutura twambararitie Jesu kigongona kiama Jesu kigongona kia matu-ini we muriithi mwega reithia uturo witu reithia bururi witu reithia matura maitu reithia ciana citu reithia micii itu wega waku reke tuigane Ngai witu ndaria kirathimo kuri aria mari mabururi ma nanja
aria tunyitanagira nao ndamahitha guoko-ini gwaku ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndimatigithũkanĩtie na mbara ciothe cia mawaganu Jehova maririkane no matoranĩrie aria marĩ mawĩra-inĩ na aria marĩ mĩciĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ithaa rĩrĩ tũrĩ wewe Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtũthambagia na agatũtheria we Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ ũtugi twĩtigithũkanĩtie na ikuũ iria ciumaga kusimu cia kwenda gũthatia na kũnina wĩra waku icio iria itigũtuona Jehova ũngĩenda gũtũnina no ũtũnine no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ we nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Nuhu nĩwe waninire andũ hĩndĩ ya Sodom na Gomora nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme no nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio Mwathani nĩ twĩyohananĩtie na andũ mekĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku Jehova tũiguĩrĩre tha tũrĩ ta kanitha waku we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtũiguagĩra tha na we Ngai ũtagarũrũkaga twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega Jehova hĩndĩ ya maruo na mathĩna tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Mwathani na gĩkoragwo gĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe gĩkoragwo kĩrĩ gĩtheru gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra nĩ ndakwĩnyihĩria ũrĩa wĩnyihagĩrio nĩ athuri arĩa 24 ona ciũmbe-inĩ iria i muoyo nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ araika makiuga gũthera wĩ mũtheru ona niĩ ndoiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wewe Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa warekereria nĩ thengio nĩ kũndũmĩra araika aku atheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndabangũra mĩbango yothe ya Saitani ndabangũra mĩbango yothe ya hoi mĩhianano ndabangũra mĩbango yothe ya ganaragũri ndaharagania wĩra wothe wa nduma wabici ciothe cikarĩtwo thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno makĩmumua na mageciria ũrĩa megũthatia kanitha na ũrĩa megũthatia bũrũri na ũrĩa megũthatia ciana ciaku nĩ ndaharagania mĩcemanio yothe ya moko ma andũ arĩa iti thakame ndaharagania mĩcemanio yothe ya andũ arĩa aganu Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũiguĩrĩre tha mwene thayũ mwene riri tũhotanĩre Ngai mĩtego yothe tũngĩigĩrwo ĩno tũrerwo ĩtariĩ ta rũrenda rwa mbũmbũĩ mũthamaki mĩtego ya rũrenda rwa mbũmbũĩ ndũngĩwona twehererie mĩtego ĩno ithuĩ tũtarona no we nĩ ũramĩona mĩtego yothe ya wara no hinga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo wothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more na wedo more
ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue, gũthaitha
tũrĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ weke mũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori